woe document ciaku na tukuo tunini wathi wambe ukombore kanyumba gacingo utekwenda gwiciria ati andu mekuga atia utekwenda gwiciria ati indo iria wagura wakorire atari undu wahana moko maya ithitwo we winamo heguo kwathiete naguo ucangiri asa Ngai mwaikatu mago kuma kuraihu ene ni gokoguo ucogo mambo mbaya gokago ucogo na unduire maembe akimini ati urateta kina kikairitu Kasaru nio ya thuri ni megotuma twiyurage indi amena ngoro huthu kaya arume mendaga atia sasa huyu mwanaume hiyo shida yote nimempata nayo sasa ameanza kuniona kama mafi yani ni akadiga nyumba ati akahenia thi mucemanio agathi kwa mundu muka Ngai we mwathani we Ngai tore turaga moyo Ngai weu mwathani he hinya uyu mundu murume ni ekundambura after hiyo kazi yote nimefanya mwathani ndamukorire hana ugiko ndaruta wira wa kumuthambia hiyo yote kazi nimemfanyia haoni tena mimi ananiona mimi mafi we Ngai uri oturaga tondu ni tweri uri hanagiria mwathani undihirie Mungu nilipishie juu huyu mwanaume Mungu sitaki kujilipishia Mungu sitaki lakini siku moja ya masiku atakuja kutambua atajua hajui siku moja atajua hajui huyo mwanamke anaona amekaangwa ni akojira ni ndo adigite nayo kani ni muthuri ndikiaga yani ni aradora ogwa akanjira ni aradora ogwa akanitharau nikumuonia nitamuonyesha acha hivyo ananiona kama mimi sio mtu nake ni akujitekia Ngai mwathani Ngai wewe Mungu he ndeithia na uhe hinya yani Jesu wewe nyendete igorera hariwe Eria bara nene na Kasaru we mwega Ngai eketia kugaithia tondu ndirona wina ngacibu no ririte tiane kwa inithio reinithia Ngai niona ndire mureru ni kuhoyaga gutiro ndaitana igua no tigio rimu wa kiongo kubali venye dunia iko ukituira mambo napitia wewe eburia niacha kulia ila gote ko ngoro kia hako ni maithorira pio lia Ngai mwaikatu mago kuma kuraihu ene ni gokoguo ucogo mambo mbaya gokago ucogo na unduire maembe akimini ati urateta kina kikairitu Kasaru nio ya thuri ni megotuma twiyurage indi amena ngoro huthu amena ngoro huthu ona ni meyuragite cokeria Ngai akire mwega ona utakire wa kwiyuraga angiko Ngai aranduma uguo kahuhutika uguo kahurithia akagonyorania maguru makwa ngoka na kurio riri tiga kurira ni ukurira ndathie riu niki githuku tha ici ni Kasaru stress iria ndina cio niki ni ona ndiwe ndikiambia kana ikiambia gukwira atia ni maundu maria ndiragerera angikorwo ona ndrona bata wa kunjira ithamo ngimatharau maria njikite Kasaru na niwe kuragwo the ndimurutite ati arahenia mucemanio agathi na muhiki ungi na thici arathi nake ndaturihiire nyumba we urenda guthie mucemanio mwane nyumba
Goja mundu musumati o mwana nyumba ni aingatito ni fici na nyumba ni tuthamithirio thaa ici nikio urona danger riu ri nio imweja atarakinjoera thimu ni ndia kaga gucoka ni ona tire mwe kana meri ungiona ndina stress ni undu amenyerete mwana ingatirwo ri mwana ingatirwo last week but one weri when wigagira kindu ni ukoragwo haria utindaga hanyu wira-ini ri na thiko cia kamuti murahingire na sati kuhinge ni utarathie he ni ndirakorire hau kijana jana ihorere ciria ni kwandikana ko ararutirwo arandikana na kai hatara githukuma mwana rake ingatwo cukuru niki atarakinjoera thimu ndimwire githe ndakionete mucii ungi riu ri we wina kindu muhuko ni riu kira ndirari na kithe tokio turakiria ni gukiriha cukuru ciana irarire ni ndirenda ciana irarire ngwiciragia atiriri woe document ciaku na tukuo tunini wathi wambe ukombore kanyumba gacingo utekwenda gwiciria ati andu mekuga atia utekwenda gwiciria ati indo iria wabura wakorithia atari undu ahana moko maya ithitwo we winamo heguo kwathiete naguo ucangiri he mwana thiete nake ati ni uramakania thiete ati ni utunyitwo mwana we umiriri tatua ni gutaho mwataho na ni yakua ni mundu rena ni tihinda inene kana arekire kikirio rimwe pa kiundu kiu ona ndirona ta miti araheirwo ona ndari akorwo agitiga kumiria miti iyo ri thika ni kurio riago kana ni kunyuo ri agoka gugwetha acuhitie kiromo ta runo rwa ngoi ithe ndwatigire cukuru ndwatigire wira nigetha wiyandike atia akuigire kibiacara tamaki mana ngiricaini wira wari mwega ta ukutha wira kundu kungi nwanyita na ndugathi kwigumira nyumba ya goro kanyumba kanini kanyumba ona ndugatinde nginya wikua makondo makiria mariri runda ngondoro ithoka hina kairitu ngondoro igiri yaku na kairitu na yakahi ni ndarakeigua maundu macio mothe gacarwi no kiria kirahe stress ri matuko macio mothe ingikariho ciana igutura iteguthi cukuru wambe we haya wambe wehere nja kana ukwendaga atia riu niguo ngukiendaga mutikingombithio no korwo ni 50 ndikithange thi nyingiri ciana cukuru ndimuthukumire ndimurihage ukahora 50 ni nyingi tondu mwana ucio kairihagirwo mbia cigana ona ti kurihirwo no riu nuona uguthi wambiriri maundu ma uniform wambiriri kuriha mbeca ndurathie kunene no itura-ini ndio riu thina waku ni kurigwa andu mekuga atia aca ti andu no ni tuguthinania muno nao cukuru ri ndirenda handu ngukorwo na peace of mind ni ugukirira tondu riu nona ndurakihe kohoro tondu wa riri ni ngwendaga riri o guku ciana irathomaga ri wareke ciambe cikari okuo ira cukuru ndithite kuhingwo kairiu urandeithia atia ndiragwa atiriri utige gwĩtia mbeca nyingĩ ũguo tucoke tubangane ithuĩ na mbeca cia kwamba gũkombora kanyũmba gacingo nĩ ndirĩ ndũrĩ onaki kaĩ nayo meragia ciothe ta kanyoni kameragia kĩgunyũ rĩu ũkũrara ũmũthĩ nĩguo ndĩtoĩ rĩu gwakwa nĩ mũkũiganĩra nĩ tũgũkoma thĩ handũ ha gũkoma nja rĩu gwĩka ũguo we gĩkĩ atĩ mũgwĩka na ciana gĩkĩ atĩrĩrĩ gĩthiĩ gĩbangabangania ũguo ũcoke rĩrĩ rũciũ nĩ ngaria na aciari wa kĩama gitũ tũgũbangĩrĩra ũrĩa tũgwĩka atĩa tũgũkũnyitithia kĩndũ no icio ũretia nĩ nyingĩ onao matingĩtĩkĩra iria mũkuona iria tũkarĩkanĩra rĩ nĩcio ũkaheo no menye acio nĩ agũrũki no marege no Ngai nĩegũteithia rĩu tũhoe metĩkie mathaithe matikarege tondu rĩu nayo menye ũrarĩ mwĩũnũri mũno rĩrĩa mũrarĩ na indo no reke nyambe ndige gũkũririkania mau no rĩu nĩ wakĩmenya ona mĩtĩ nĩ itaka mahuti na makamera mangĩ na nĩ pole sana na rĩu wĩbundithie kwĩigagĩra kanyamũ mũthuri nĩ egũka rĩu agĩũka nĩacoke na conditions ũkanjĩra gacaru ũka karathi haha tũmĩra kĩrĩa tũmĩraga
Uciende tonjire ni arokire ni aracenjirie na ndugathi kurwa ati kana kumwetha na kuu no ona nduramwetha ekurigo kana ye wonete mundu ndeyo miogo na ndukamwetha na kwamuhurire thimu ingi akwenja kuga woi kai na kio kironire mundu ruga kwa ru anjie ambie kumaka eni tondu menya atiriri eorithĩtie na kuu akimenyaga ni ari gwake kwa thiete kuria maica na kuu ru Ngai amukimuteithaga ithi na kuu agiuke na mirimu ino itahonagu na Ngai ni eguteithia no aigua no atindoke mucona cora ru kuu ndi kumuturikia angikuo ungiuraga muthi kwa nake ni njui gakoro gaku no kahoro ni nyonete maingi no ubaita ndakua ngariukanie no ni ndasa ni nyonete maingi ndio hangire mbeca icio menye uria ngwira ru ni mugogiuka hwaini na gatuma mutigakionwo ni andu mukiingiria mirigo gumia tumenye nia ni kwetha mwanake na mundu tigukira tigukira gura maundu maku ru nditaga okirira mundu ni umagara ogwo karia na atumia ari angi kana nginya ona ni mundu ni ugithagia atiriri tari ngerekano na ndina mutumia murata hau ekitwo ruo ko ni kuiguta maithori ugatuika uraita maithori tondu warora muiguira tha no niwe mundu ndakiraga ogwo baithe no we uragio kiona thari o itheru ndaigua ini